Utuithania wa mihaka makiria gatagati ga kaunti itiganite ni undu ukoretwo ugikururia icigo-ini imwe na gutuma muingi utukanirwo hari motungata maria mangikorwo makibatara kuria magirirwo ni gukorwo makiringaringa mirango. Makiaria mucemanio-ini wao wa muthia wa mwaka arutwo a tene a thukuru wa secondary wa Nyahururu Boys maugite kuma kombo gwa thirikari cia kaunti thukuru uyu ukoretwo ugicuganirio ni thirikari ya Nyandarua na Laikipia undu uria ni thina hari ukuria wa thukuru uyu. One of the challenges bodi menayo thaici ni ati cukuru yo ndimenyekaga kana i Laikipia kana i Nyahururu, na bodi ni ina challenge ati mathi gwetha mbeca hari county government ya Nyandarua maugaga o matiyo Nyahururu High School ta i Nyandarua na hatire riu mundu tikaga responsibilities. So na ithuĩ twi alumni ni tugite na wigirĩrĩki tukona ati no mũhaka tu support cukuru yo. Nĩkĩriga arutwo aya maugite ni kimwe kia itũmi iria ciacũngĩrĩirio gũka hamwe na kũgeria gũthaitĩra thukuru uyu, rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania thukuru uyu ũrĩ kaunti ĩrĩkũ. Na no twende thirikari ĩrore handũ hau tondu cukuru ĩkoragwo ihana ta harĩ ya ndigwa ndimenyekaga i Laikipia kana ikira, na iyo challenge niyo tugite na ithuĩ alumni ni tukugeria go support. Na rĩrĩ thirikari ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa CBC, arutwo aya magitongorio ni Bidan Kimeria ni mathingatĩte anyitĩte rũhonge-inĩ rwa mathomo kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Arora for example 2023 program ta ya CBC yaingĩra shukuru riri diraikarite bodi-inĩ ni irenda irathi njerũ, ni irenda dormitory ingi, dining hall ni irenda ku expand, na twarora mbeca iria ciumaga kuma county government kana even national government mbeca icio itingĩigana gu sustain program icio. Oho ni mahinyĩrĩirie bata wa gũtara arutwo nĩguo kũmethemania na ciĩko cia gũkua mĩtugo ũndũ ũmwe na kũmarũnga ciĩgiĩ ũcagũri wa kothi na mawĩra. Magĩkĩ kĩ-incorporatĩte andũ a mawĩra mothe kuma mandagĩtarĩ nginya aini nginya pilots twi mundu wothe, na tugitumagira opportunity yo kwariria arutwo aria me cukuru kuria twathomagira niguo mahote gucagura mawira maria me ngoro-ini yao na maria mothe mangienda kumerekeria mawira maria mekuo bururi-ini na thĩ yothe niguo macagure mawira macio. Riu ni maikitie ritana kuria Kenya othe kugia na mutugo wa gucokagia makinya mathukuru-ini maria mathomagira. Mundu wothe umite cukuru iria athomeire ni wega tumitaga giving back to the community. No jurie andu mundu wothe hari ari bururi-ini ni wega ucokie makinya thutha hari cukuru iria wathomeire, thie uteithaniririe na ukuria wa cukuru na njira mwanya ta icio twagweta haha, kurihira ciana school fees iria itarahota, na wigue ati kawira kau winako nwagirirwo cokie ona korwo no ciringi 10 thutha iteithĩrĩrie ciana iria cirathoma kahinda karia turi. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.